mwene nĩnjũĩ mehia makwa, na wĩtia wakwa ũnjikaraga o mbere o hingo ciothe. Rĩkũngĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa, niĩ nĩnjĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndugu ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na wamaganu maitũ tũmũihũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmũihũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia maitũ macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria twagĩrĩirwo gwĩkaga ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca o ta ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka, na gũkirĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya mũno maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maramu maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahaya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene kĩa igũrũ. Nĩtuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ rĩrĩa mũno nĩkwĩtia twĩtĩkĩtie aya tũgatungata ũciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie mathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarorĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamareku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩna mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ ũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe ila uache uovu wake awe na uzima, naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu ghufira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwaghufira wote watubuao kwa kweli na kuiamini Injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe toba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yakupendeze na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndio vitoe guru. Yesu aliye Mungu wa kuke, olewe tetele, bila kukuzi, otele kwa kuiguru, tunamuje shusha utilingana, na utoe mbele mwetu, otole vitole na tutazeni, na wakatana na hili, na utoke tunapagia upinde, ndio dhambi wako, wala ona kuoshwa tena na tena. Mwathani tumũraima mũcitũ, Ngai ũgagũtũhonokia, Ngai twarogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani, tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Atumwo igĩrĩ kwambĩrĩria kamũhari ka 22 nginya ka 28. Atumwo igĩrĩ kwambĩrĩria kamũhari ka 22 nginya 28. Andũ a Isiraeli iguai ndeto ici atĩrĩ, Jesũ nĩ wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya
na moritũ ona ciama iria Ngai arĩkire nĩ ũndũ wa gatagatĩ-inĩ kanyu. O ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ, ũcio-rĩ arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai ariũkirie akĩmohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, na gũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũũre anyitĩtwo nĩkĩo. Nĩgũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake: nĩndonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, na nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũũrĩre kwa ngoma, ona ndũkanagĩtĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kũũra. Nĩũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩũkahonia honi ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Mwathani arathime ciugo ciake. Tũrũgame ithuothe tuine rwĩmbo namba 5 nĩtũcemanĩtie. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai tharia ngoro
citũ kũrĩ ithuĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Ngai mwene hinya wothe, we watũheire mũrũguo wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia. Ona ningĩ nĩgetha ũtuonie ũthiĩ na mĩthiĩre ya gũkũrũmĩrĩra, tũhe wega waku nĩgetha atĩ twĩtĩkagĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make atangĩgereka, tũkĩmũgatha na ngoro citũ, ona ningĩ nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake, mĩrathime na mĩtheru mũno, nĩ ũndũ wa ũcio Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ tũiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa kuona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amũkũ aitũ othe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoere president na minister ake. Ngai we mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Ruto na minister ake, na nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũgitĩra thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgaci na rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũhoere abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Mwathani Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, nawe wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkirie roho waku magĩre wega, na nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩrĩa rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrie na mũtũteithia Jesũ Kristo athĩo. Tũkũnyitana ihoya rĩa mũtheru Kristosto. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa kũtuonia wega waku na gwĩthĩ na ngoro ĩmwe hĩndĩ ciothe, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ rĩrĩa tweri kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũgitĩre rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa magĩrĩire, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa matũrĩ. Mwathani arogocwo. Hau nĩho twakinya gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gũcũkũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo.
tunashindwa. Tukienda kusimama na imani yetu, shetani huleta vikwazo na mara kwa mara tunaanguka Bwana. Lakini Baba Mfalme, tunakuomba uinue kila mmoja wetu, kwa sababu ukiwa kimbilio letu hakuna mwingine yaweza kututoa mikononi mwako. Baba, tunakuomba kwa sababu unatujua kwa majina na huwezi ukatukonfuse na wengine Bwana. Baba Mfalme, tunakuomba utaje majina unayoona mahali hapa ya mioyo mikunjufu mbele zako, ili Bwana ukaweze kutunenea, ukaweze kunenea familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, utuongezee imani, utuongezee tumaini Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ulimfufua mwana wako Baba Mfalme Yesu Kristo wakati alikuwa amekuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ndivyo tunakuomba utufufulie Baba Mwenyezi Mungu tumaini kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Manake tumaini letu ni kwako Bwana. Tumaini la watoto wako na ili wakaweze kusoma ni kwako. Tumaini ya familia zetu ni kwako Bwana. Tumaini ya maisha yetu ya kiroho ni kwako. Tumaini ya kupata kazi ni kwako Baba Mfalme. Tumaini ya kanisa lako ni kwako. Tumaini ya kwaya ni kwako Bwana. Baba, kuja. Tumaini ya biashara zetu ni kwako Baba Mfalme. Tumaini ya mahali tumeajiriwa ili tukaweze kuonekana tunafanya kazi na kuifanya ni kwako Bwana. Baba, kuja na utembelee kila mmoja wetu mchana wa leo. Yesu Kristo, usingekuwa upande wetu hatungekuwa na la kusema. Usingekuwa upande wetu wengine hatungekuwa hai, tungekuwa tumekufa na tumesahaulika Bwana. Usingekuwa upande wetu familia zetu hazingesimama. Usingekuwa upande wetu kazi zetu hazingeendelea. Kwa hivyo Bwana, tunakushukuru kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu maishani mwa kila mmoja wetu. Na vile umekuwa mwaminifu Bwana, tunakuomba uendelee kuwa mwaminifu hata kwa yale yote yako mbele zetu na siku zetu zijazo. Yote Bwana au utukufu wa jina lako. Kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Ngai, ngũrekerete. Mama, arĩa mena icunjĩ na
tunasema ni asante kwa sababu hakuna kitu kizuri umetunyima. Na ndio maana mtumishi wako amekuja mbele zako Baba uliye juu kukwambia ni asante na kukuletea fungo la 10 hapa kwa madhabahu yako Bwana. Baba, tunakuomba upokee fungo la 10 limeletwa mbele zako na zingine ambazo zimetuma mitandaoni. Uzitakase na uzibariki unapoendelea kubariki kazi utakayoenda kufanya Bwana. Vile vile Yesu Kristo, mtumishi wako na wengineo ambao wako nyumbani wanaabudu wakiwa nyumbani, lakini wamekumbuka Baba Mwenyezi Mungu kutolea fungo la 10. Uwakumbuke Bwana. Tambarikisha mbele zako pamoja na wengine ili Yesu Kristo hata kwa mazito wataona wewe ukiwatendea, manake Bwana wametii amri yako ya kukutolea fungo la 10. Uendelee kuwaongoza na kubariki kazi ya mikono yao. Uendelee Yesu Kristo kubariki vile vile wale ambao vizazi viko nyuma zao kwa sababu ya kujitolea kwao na kutii neno lako. Bwana, tunajua ya kwamba unajua mahitaji yao. Tunakuomba Bwana, watumishi wako wote ambao wamepeana fungo la 10 lao wakati huu pamoja na dada yetu, ukaweze Yesu Kristo kuendelea kuwaendelea na kuwainua mioyoni mwao unapopanua kazi wanazofanya Bwana, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Madhani ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na mikono miwili, inua moja tu tukusifu Bwana. Madhani ya mwisho. Tunashukuru sana kwa sababu tumepata nafasi ya kuja hekaluni mwa Mwenyezi Mungu kuabudu pamoja. Na ikiwa wewe ni mgeni ama sisi wenyeji, sisi sote tunakaribishwa. Tuko kwa nyumba ya Bwana na ni nyumba ambayo sisi wenyewe tulijichagulia kuja, hatukulazimishwa. Kwa hivyo hili ni kanisa letu and nobody. Kanoni wetu hayuko pamoja nasi, ameenda Kiambu Cathedral kwa sababu yeye ndio chairperson wa lay leaders wote wa diocese, na mmoja wa lay leaders Naomi Mungai anastaafu leo. Kwa hivyo ni lazima kanoni aende kule kama chaplain wao, lakini kama kawaida ametuacha na salamu. Mnapokea salamu za vika wetu, achilikodi wetu, kanoni wetu. Inua mkono ndio tuone kiu umepokea. Mungu atubariki pamoja. Vile tumebarikiwa ya kwamba kapteni wetu Grace Evangelist, Mungu amemtayarisha na yeye amejiachilia mikononi mwa Mungu akaweze kutuhudumia anapoleta neno la Bwana. Kapteni, bado nasi tunasubiri kwa hamu kusikia neno la Bwana kupitia kwako. Na tunajua ya kwamba Mungu ametuandalia chakula kitamu. Mungu atubariki pamoja tunaposikia neno la Bwana. Basi tutapewa wimbo na kiongozi wa ibada tukaweze kuendelea. Ngoro mahujio nisa ubao na kwa magana 3 leo turumame na tunaje kuwa Thank you.
ũcio nĩwe na tũrĩ thĩinĩ waku. Nĩtũrĩ moko-inĩ maku rĩu ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũgũkenera Mwathani mũno tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ ona mahinda mangĩ nĩgetha tũke tũigue kumana na kũrĩ we. Tuge ndĩ mwega, Kristo nĩahonoketie ona rũcinĩ rũrũ nĩkĩte ngoro yakwa wega agathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na guoko gwake kwa ũrĩo kwa ũgima. Na niĩ ngakĩhoya thiĩ na mbere na gũikara harĩ we makĩria mahinda maya tũrakĩririkania Jesũ witũ nĩ mũriũku, ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkariũka, mwĩhoko witũ ũkariũka, ona maũndũ maitũ tũgetĩkio namo nĩ mariũkĩte na nĩ mekũriũka marĩa matariũkĩte, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai ona kũmwambararia. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩguo tũhe kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena, no tũgagĩthiĩ na mbere na gũtĩĩa Ngai nĩguo tũhe mahinda maya, tondũ ithuĩ tũtikĩĩ kũrĩ mararĩ kũire na matirĩ kuo mũthĩ. Ũguo we gũkorwo ũrĩ muoyo ti ũndũ wa kawaida. We kuona kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena ti ũndũ wa kawaida. Tha cia Ngai tũkinyĩtie haha, ũguo tũgakĩmũcokeria ngatho na tũkamwambararia. Ũkĩra ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Mwĩre wega nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Time to live again. Nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Timu itũ ya mweri wena ĩratwĩra atĩ Jesũ nĩaumire kaburi nĩ tondũ ona mbĩrĩra ndĩarĩ na hinya wa kũmũnyita, ona mbĩrĩra ndĩarĩ na hinya wa kũmũiga hau, ona mbĩrĩra nĩyahotirwo. Gĩkuũ kĩrĩa tũĩ kĩhihinya atĩ rĩrĩa mũndũ arĩkia gũkua rĩu twetagĩrĩra karumbeta gakahuhwo tugaga wake nĩ wathira, ona kĩo gĩtiahotire Jesũ. Kĩrĩ na hinya ũguo kĩ hinya kũrĩ ithuĩ andũ arĩa tũrĩ gũkũ thĩ, no gĩtiarĩ na hinya harĩ mwana wa Ngai, gĩtiarĩ na hinya harĩ Jesũ witũ, nĩ tondũ nĩariũkire na gĩkuũ gĩtiamũnyitire rĩngĩ. Petero agakĩarĩria andũ thĩinĩ wa Atũmwo 2:22 nginya 28, na kiugo kĩu Paulo araria actually nĩyo sermon ya mbere kana nĩkĩo kĩhunjio kĩa mbere thutha wa Jesũ kũriũka. Na rĩu koguo rĩrĩa andũ ake macokanĩrĩirio, Petero nĩendaga kũmaririkania na kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, amere nĩtũrathiĩte karũgendo na Jesũ, amere nĩtũrathiĩte karũgendo na mwana wa Ngai, amaririkanie Ngai nĩaratwendete agatũtũmĩra mũriũ wake, na thutha wa marĩa mothe aragereire rĩu nĩarĩkĩtie kũriũka, ndarĩ kaburi rĩngĩ, rĩu nĩarĩkĩtie kũriũka, nĩahotete gĩkuũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa andũ aya. Petero akĩmera endaga kũmaririkania atĩ matigatĩkĩre gũkua ngoro na matigatĩkĩre ngoro ciao ciname, nĩ tondũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ kĩriũku na kĩrĩ muoyo. Ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa nĩ tondũ gĩkuũ gĩtiahotire kũnyita Jesũ rĩ, ngwenda twĩcirie tũrĩ ciana cia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hihi we nĩkĩ gĩkũnyitĩte ũgaikara ta wĩ mũkuũ ona ũrĩ muoyo? Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ gĩkuohete we ũgaikara ta wĩ mũkuũ no ũrĩ kĩ? No ũrĩ muoyo? Nĩ tondũ maũndũ marĩa tũgeragĩra tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa mangĩkwaga gũkorwo tũmaigire haha hakuhĩ na ngoro citũ, magĩtũma tũikare ta tũrĩ akuũ ona tũrĩ muoyo, magĩtũma ngoro citũ cithire na mĩtũrĩre itũ yage ũtheri thĩinĩ wayo, nĩ tondũ nĩtwetĩkĩrire kũmaiga hakuhĩ na ngoro citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arenda gũtũririkania atĩ tondũ gĩkuũ nĩkĩaremire kũnyita Jesũ, ona ithuĩ tũrege kũnyitwo nĩ maũndũ macio, ona ithuĩ tũrege kũnyitwo nĩ maũndũ marĩa tũigĩte haha hakuhĩ na ithuĩ magatũma tũremwo nĩ gũtũũra. Nĩkĩo ndakwĩra wĩra ũcio mũriganĩtie atĩ nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Mũririkanie rĩngĩ nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga nĩ ngwĩyaũra niĩ, nĩ ngwĩyaũra
asifiwe. Agĩkira akĩona nĩ aikaraga kũringana na wendi wa Ngai, no ndaũrĩte mĩrigo ya gũkũ thĩ. Na ndirauga mĩrigo ya mehia, ndirauga mĩrigo ya maũndũ marĩa makoraga mũndũ ngoro yake ĩgakorwo ĩ nditũ. Ũngĩhĩtia ũhurũke ume mũuro ũyũ wa riũa, ona wĩ mũhonoku ũratũrutagĩra ũira, no harĩ kaũndũ karohete ngoro yaku ũkainũka ũrĩ na kabitterness kanini ũguo thĩinĩ wa ngoro yaku, we nĩ woranwo na muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo rũrũ akiuga atĩ Mwathani amũteithie eyaũre mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa ĩngĩgiria atonye Jerusalemu. Nĩ tondũ nĩma Mwathani nĩatũhonoketie mĩthenya wa ũmũthĩ, nĩatũhete kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro citũ, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũndũ wa mũhuro wa riũa acemanagia namo, we ũgaikara ũrĩ muohe, we ũgaikara ũrĩ mũbungwa, ũgaikara ũrĩ mũkuũ ona ũrĩ muoyo. Maũndũ maya nĩ maritũ matũthumbũraga mĩtũrĩre-inĩ itũ, kwaga gũkorwo gatagatĩ gaitũ. Nĩ harĩ mũndũ wakũhĩtĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ waku, na akũhĩtĩria nginya akĩriganĩrwo, we ona ndakoragwo kũu, agũkinyagire twara na agĩka atĩa na akĩhĩtũka, agĩgũkinyanga twara na agĩthiĩ. No we ũtũrĩte ũmũigĩte kũ? Ũtũrĩte ũmũigĩte njera ya thĩinĩ wa ngoro yaku. Mũndũ ũcio ũtũrĩte ũmũririkanaga ũmwĩciragia, agakuoha. Mahinda maya tũrenda gũtua matua ma gũtũra rĩngĩ, mwaũre no mũrekie no mũige thĩ, nĩgetha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũhote gũthiĩ rũgendo, nĩgetha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkahota kũingĩra Jerusalemu waũrĩtwo mĩrigo ĩyo yothe mĩritũ ũtũrĩte ũtitikĩte. Kwa gũkorwo nĩ hakiri na ruo rũnene mũno rũrehagwo nĩ ithuĩ ene twĩrehere kana tũreherwo nĩ acio matũrigicĩirie, ũgagĩtũra ũtitikĩte ruo, ũgagĩtũra ũkĩrũririkanaga. Wĩtĩkĩre kwĩyohora, wĩtĩkĩre kũrekia, nĩgetha ũhote gũtũra rĩngĩ. Mũndũ ũtitikanĩtie ndatũraga rĩngĩ, mũndũ ũtitikanĩtie ndahotaga gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, mũndũ ũtitikanĩtie ndahotaga gũikara ta ũrĩa Ngai endaga. Nĩ kwenda twĩririkanie ciugo cia Jesũ mũtharaba-inĩ atanatuĩkania, erire Hawa ũmohere nĩ tondũ matiĩ ũrĩa kĩ. Ta imagine ko Jesũ nĩ arakarire, aririkane ndarĩ na mehia, aririkane okĩte nĩ tondũ wa kwenda kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, aririkane erutĩire muoyo wake nĩgetha ahonokie andũ, marauga ngwo makamũtuĩra mata na makamũnyũrũria. Angĩaugire ithuothe tũthire mũthenya ũcio na gũtirĩ mũndũ ũngĩatũrire muoyo, no nĩ tondũ wa wendo wa mũtharaba, no nĩ tondũ nĩendete kuohoka nĩgetha ona gĩkuũ gĩtikamũnyite, aigire abamohere nĩ tondũ matiĩ ũrĩa mareka. No twage ithuĩ gũkĩra Mwathani amohere matiĩ ũrĩa mareka, tondũ rĩngĩ nĩ makĩũĩ ũrĩa mekaga magĩtũtumithia ngoro citũ. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩyohora njeo, we nĩ ũgwĩtĩkĩra gwĩtũrĩra rĩngĩ ũrĩ na gĩkeno na ngoro yaku ĩ theru. Nĩ tondũ o toguo twauga kwa gũkorwo acio nyitĩte ona nĩ mariganĩirwo na magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Kwa gũkorwo wohetwo nĩ failures cia hau kabere, atĩ nĩ ũririkanaga nĩ wagĩrĩirwo gwĩka ũũ na ndwekire. Biacara wambĩrĩirie ĩkĩgũtha ihiga, mwana warerete thĩinĩ wa ũngai agĩkinya handũ ũkĩgarũrũka, ũkona tarĩ fault yaku kana tarĩ mahĩtia maku wĩ ta mũciari. Andũ arĩa ethĩ merikaro gĩkĩ decisions kana matua twatuire hau thutha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na kwa gũkorwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ ugaga ko ndiatuĩte itua rĩrĩ, ingĩrĩ kũnene mũno kana ndingĩrĩ haha, kana harĩ handũ ingĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgatũra wĩyohete njera na arĩkorwo wetĩkĩra kũiga mũrigo ũcio thĩ nĩgetha wĩtũrĩre rĩngĩ we mwana wa Ngai. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa ithe witũ arĩ igũrũ, atĩ ona to mahĩtia marĩa twekire, kũrĩ ona andũ matũraga success-inĩ cia tene, you know, ũgacemania na mũndũ wendaka move on kana ndagathiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ wa kaũndũ aachivire mĩaka 10 mĩthiru, na rĩngĩ ona gatiramũteithia maũndũ mau mahinda-inĩ maya, no
nigetha ũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũkiuga Jesũ witũ nĩ mũriũku, ona ithuĩ twĩyaũre nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Hatikĩrĩ mũndũ wĩikaro gĩkĩ nĩ gwĩtĩkia atĩ o ũmwe witũ nĩ akĩũĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmuohete, nĩoĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmũcokagia na thutha, nĩoĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmũnyitaga akaremwo nĩ gwĩtũrĩra rĩngĩ. Jesũ witũ kũriũka aumĩte kaburi na mathĩna maitũ mothe, aumĩte kaburi na maũndũ marĩa mothe matũthumbũraga, na kuma gwake kaburi nĩ kuga ũhotani. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũikarĩte handũ ũrathoma ũhotani, wagĩrĩirwo gũkorwo ũikarĩte handũ ũhotani nĩguo ũrarumũka thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ ahotanĩte. Tũtigetĩkĩre kuohwo, tũtigetĩkĩre kũnyitwo mĩgwate nĩ mathĩna na nditĩko cia thĩ ĩno, kana twagereire tene kana tũragerera rĩu, ona marĩa magoka. Jesũ ũyũ mũriũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na arĩkorwo atũra tũtongoretie, nĩ tondũ kaburi nĩ kahingũku, onawe ndũgetĩkĩre gũikara thĩinĩ. Mwathani ũgocwo. Jesũ agĩtũhingũrĩire kaburi, wagĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ nĩkĩ? Jesũ agĩtũhete mũthenya mwerũ, Jesũ agĩtũhete muoyo, agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, wagĩtĩkĩra nĩkĩ? Na Mwathani arenda ũkene, Mwathani arenda ũkenerere mũthenya ũyũ, Mwathani arenda ũkenerere ũtũũro ũyũ akũhete. Jesũ thutha wa kũriũka aikaraga matukũ 40 akambata kũ? Agacoka kũrĩ ithe wao, agacoka kũrĩ Ngai ithe witũ, nĩgetha agakenerere ũtũũro wake wa gũkorwo nĩ arĩkia wĩra wake ũrĩa okĩte kũruta gũkũ thĩ. Kwa gũkorwo tũtirĩkĩtie witũ na nĩkĩo Ngai atũigĩte muoyo, no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Mwathani nĩ atũhete kanya, nĩ tũtige gũikara kaburi-inĩ rĩngĩ, nĩ tũtige gũikara mathĩna-inĩ macio rĩngĩ, nĩ tũgarũrei mũira kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgarũrei mũira, ti rĩrĩa ndakũria wĩ mwega mathĩna warutia ĩnĩ nginya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgarũrei mawĩra Jesũ witũ nĩ mũriũku, kana nĩ gwĩkĩkĩte kana gũtiĩkĩkĩte, ĩtĩkĩra kumbũra na kanua gaku atĩ niĩ ndĩrĩ na mwĩhoko no njetereire Ngai, nĩ tondũ nĩ okaga na akagaya. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ okaga na ageka. Ndũgetĩkĩre gũkua ũrĩ muoyo, ndũgetĩkĩre kũrũgamia mũtũrĩre na Ngai ndarĩ araũrũgamia, ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ gũkũ na Mwathani no kuo kũigĩte. Mwĩhoko witũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩ tondũ ũrĩa twĩhokete ahotanire tene. Paũlũ thĩinĩ wa Filipi 3:10 oigaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ngwenda kũmenya Kristo na menye hinya ũrĩa wamũrutire kaburi-inĩ. Rĩu nĩrĩo rĩngĩ ihoya ritũ tũrĩ ta ciana cia Ngai, atĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmenya Kristo, ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmenya Ngai witũ na hinya ũcio wamũrutire kũu, tondũ ũngĩciria ũhoro wa hinya ũcio nĩ mũnene, ũngĩciria ũhoro wa hinya ũcio ndũngĩigananio na ndũngĩringithanio na kĩndũ o nakĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo we ũkũnyitĩte-rĩ, no ũkĩreme hinya ũcio ũkũruta Jesũ kaburi-inĩ. Na nĩkĩo Paũlũ ekuga niĩ ngwenda gũkũmenya na kũmenya hinya ũcio wakũrutire thĩinĩ wa kaburi. I want to know you in the power of your resurrection. Mwathani atũteithie mahinda maya tũtanariganĩrwo gũkuona kũriũka kwa Jesũ, mweri ũyũ wena ũtanainĩkĩrĩra, atĩ tũtigetĩkĩre kuohwo nĩ mathũ ma thĩĩna, nĩ tondũ mangĩgĩtuoha marĩkuohagwo ũmũthĩ, kamũiria ũcatũrĩte ũmũthĩ mangĩ magoka rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ na mũthenya ũcio ũngĩ. Ũgagĩkena rĩ mwana wa Ngai? Paũlũ akiuga ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani, na nguga rĩngĩ mũikarage mwĩkĩte atĩa? Tathiĩ ũthome scripture ĩyo. Mwandĩki wa ikaragai mũkenete arĩ njera, situation yake rĩ ndĩugaga gũkena, situation yake rĩ ndĩugaga gũtheka. Maũndũ marĩa mamũrigicĩirie hatirĩ handũ mokanagĩrwo na gũkena, marĩ very opposite. Gũkena nĩ ũndũ ũmwe na kũrĩa rĩ nĩ ũndũ ũngĩ. No agĩtua matua thĩinĩ wa ngoro yake atĩ ndirakena nĩ tondũ wa marĩa mandigicĩirie, niĩ ndĩrakena nĩ tondũ wao wa Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũtue matua mahinda maya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twĩtĩkĩre gũtũũra rĩngĩ, nĩ tondũ Jesũ witũ
mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa ĩngĩgiria tũtonye Jerusalemu, ithuĩ tũgatũrania na Jesũ. Kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩeha kĩnene mũno, ũtũũrĩte wĩ mwana wa Ngai, no kwaga kwĩyaũra gwaku gũgatũma ũhĩtanie na igũrũ, ũtũũrĩte ũrĩtungatĩte, no ũtũũrĩte ũmathĩte. Nĩ mahinda ma gũtũũra rĩngĩ. Ririkania ũcio mũriganĩtie rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kuohwo rĩngĩ. Wĩyohore rĩu, wĩyohore, nĩ ihinda rĩa gũtũũra rĩngĩ. Tũkenerere ũhonokio ũrĩa Ngai atũhete, tũkenerere muoyo ũrĩa Ngai atũhete, tũkenerere mũthenya ũyũ mwerũ Ngai atũhete. Nĩ tondũ atũtugaga na agatũtungatĩra o mũthenya, na ithuĩ nĩ tũkĩoyaga chance ĩyo tũgakenerera, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa tũrakena, gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa tũratherema, gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere, ti rĩrĩa tuohetwo na tũgatukanĩrwo nĩ mũtũrĩre. Gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩa maũndũ maitũ magĩrĩire, nĩ rĩrĩa tũramwambararia na tũkamũgoca, tũkaiga nĩ tũrĩkenaga thĩinĩ wake, onokorwo maũndũ marĩa matũrigicĩirie matihanaine na gũkena. Mwathani agĩtũteithie twĩyaũre na twĩtĩkĩre gũtũũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jesus.
shukrani hii ya sadaka. Baba, tunakuomba upokee, ubariki na endelee kubariki kazi yako. Vile vile Yesu Kristo, tunakuomba ubariki kila mmoja wetu, ili Bwana tunapoendelea na watumishi wako hasa wanapoendelea kushikilia kazi yako, na wao Yesu Kristo akaendelea kubarikiwa na wewe unapotazama na kwa sababu unajua mahitaji yao. Pokea hii, bariki na utakaso, endelee Yesu Kristo kuiongezea, ili kazi yako ikaweze kuendelea kutendeka, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kumie Yesu Kristo mwathani Ngai arogocwo. Andũ makinyaga makorania bũrũri ũrathiĩ atĩa, nĩtiguo andũ magakiuga bũrũri ũyũ ũrathiĩ, na rĩu nĩtũgũkinya handũ aingĩ na ithuĩ tũranie kanitha ũrathiĩ atĩa, kanitha ũrathiĩ atĩa. Hau ũikarĩte ũkoya gĩtĩ gĩtarĩ na mũndũ hau mbere, ũkamenya ũinjilisti wa wĩke kaũndũ. Tarĩu mona rĩu mũndũ wa kũinithia arainithia wiki aciangĩrĩu kaime, rĩu tũikare tũkĩmenyaga mũndũ ũcio kũrĩa athiĩ, na gũtikĩrĩ na ũru, maũndũ mothe nĩ mega. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ũguo twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũikare ta andũ me muoyo, kũrĩa andũ mokaga gũkũ vestry na andũ mokaga kũhoya nyĩmbo makanyitana marĩ erĩ. Ta rĩu secretary na wacege menyaga ũrĩa mwekire mwainaga, ũgoka ũkauga nĩ ũrenda kuga gacunjĩ, ũgoka ũgakiuga okorwo nĩ ta gĩthĩnji, ũgoka ũkauga nĩgũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩ, naguo wathani ũkagĩa ciana ciakwa, ũkakiuga kabasi na ũkathithĩrĩria kamwaki, twakorwo ũkaigua gatitherũ harĩ ũndũ ũreka, kana nĩ atagĩna wa mũciĩ nĩ ũgagĩũkĩra ũkaiga rwĩmbo rũmwe, ũkaiga rwĩmbo rũmwe, no kũiga andũ matigakũinithie nĩgetha ũigue wega, sawa. Rĩu kanitha nĩgetha ũkaiguĩka nĩ ũkire, Ngai akĩmũrathima nĩ gũka na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, nĩguo wĩkĩraga kanitha witũ mwaki, no kaigua nĩ ũrenda gũka rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha wĩke kaũndũ. Youth ndĩreciria nĩ macemanirie, kana nĩ mũcemanĩtie youth? Ithuĩ nĩ macemanirie. Online Bible study no ĩrathiĩ na mbere, na every Thursday at 8 p.m. ĩyo nĩ ĩrĩa ya online. Nao arĩa mokaga physical Bible study nĩ kiumia kĩa mbere na kiumia gĩa kerĩ ciumanĩrĩire kwanjĩrĩria thaa 1:30, na inyuothe nĩ mũrerwo mũjoin. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Confirmation classes rĩu ona twĩ kũhinga kwanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩrĩ, tondũ rĩu andũ aya nĩ mathiĩte na mbere mũno na nĩ mathiĩte na mbere gũthomithio nĩ our evangelist Captain Grace Wanjohi. Koguo okorwo wĩ hau na nĩ ũraigua ndũigĩrĩirwo moko na nĩ ũĩ ndũigĩrĩirwo moko, koguo mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere, na ndĩreciria rĩu twĩ hakuhĩ kũhinga ũhoro ũcio, tondũ irathi nĩ irathiĩ na mbere, tũriugaga nĩ irathiĩ na mbere tũkahingĩra ũhoro ũcio hau. Sunday ĩno ĩroka ya mweri 19, o torĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra, nĩ tũrenda rĩu Archdeacon Canon witũ aikarĩre gĩtĩ wega, na ndangĩikarĩra wega tũtoigĩire ũrĩa ũrarĩ ũhoro. Koguo Venerable Francis Thande nĩwe ũgatũhunjĩria mũthenya wa kiumia na tũcoke tũmugĩre ũhoro. Koguo mũgagĩũka mwĩharĩirie na tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkanjĩrĩria thaa 3:30 na tũgakorwo kũrĩa hall na nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega. Koguo mwĩtĩkĩre gũgoka tũkorwo tũgĩka ũguo twĩ hamwe. Arĩa maciarirwo mweri ũyũ uraga April, mweri ũyũ nĩ magacokia ngatho
mweri 26 niyo Sunday ya mwisho aria maciarirwo ta hindi ino riria nguo itomaga koguo mwitikire guka nigetha mwicokerie Mwathani ngatho. Sunday ya keri ya mweri wa ĩtano tugakorwo na All Saints Family Thanksgiving Sunday na tugaikara kuria hall na tukabangwo kuringana na family citu ri ihana tondu uguo no tukahoerwo. Koguo mwitikire gukira andu anyu moke tugakorwo na service njega ya ithuĩ hamwe na ciana citu na family citu tugicokeria Mwathani witu ngatho ni uria athiĩte atwĩkĩte na tukanjĩrĩria 9:30. Departments members are requested to mambĩrĩrie kũbanga andũ arĩa me atongoria a department na yakwa nĩyo yanjĩrĩirie department ya DDM na DDM Sunday igakorwo kuo kiumia kĩa mũico mweri 24 harĩa tũkaga na nĩmarutĩte wĩra mũnene mũno DDM tondũ nĩtũhingũrĩte makanitha makĩria ma 17 kuma rĩrĩa bishop oire gĩtĩ na nĩ mbeca iria tũrutaga mũthenya wa DMA ĩrĩa yetagwo DMA. Koguo DDM twĩna mawĩra tũkũruta na nĩtũkwĩharĩria wega nĩ ũndũ wa mweri 24 tũgoka tũcokerie Mwathani ngatho na tuothe mbeca iria iratũma kana iria itũmaga makanitha mathiĩ na mbere makĩhingũragwo na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere gũkinya kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota gũkinya. Koguo mbeca yaku nĩ ikinyaga kũrĩa kanitha ũtangĩhota kũrĩa andũ matarĩ na hinya wa gwaka makanitha. Hĩndĩ ĩrĩa twacemania DDM nĩ tũbangaga maũndũ macio na mweri 24 nĩguo tũhetwo nĩ kanoni witũ nĩgetha tũkahota kũngania mbeca cia gũtũma diocese nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Na andũ arĩa mainithagia haha praise and worship na inyuĩ nĩmũhetwo kiumia kĩanyu na nĩ kiumia kĩa mweri 7 wa June. Ndĩmwĩraga twakĩra mweri wa 6 rĩu nĩ departments rĩu tũkũigua departments. Koguo ya DDM nĩyo yanjagia tondũ DDM nĩyo kanitha. Rĩu DDM nĩyo kanitha na nĩkĩo kanitha mũkaga o Sunday tondũ wa DDM. Praise and worship rĩu mũkĩrĩ na inyuĩ kiumia kĩa mweri 7 mwarĩkia tũthiĩ kama tũthiĩ cingĩ tũbangĩirwo mũingĩre thĩinĩ wa online. Kanoni witũ Masi nĩ aratũmire program ya mwaka mũgima ũrĩa tũbatiĩ gwĩka na ũrĩa tũbatiĩ kwĩharĩria. Koguo ithuĩ no kũmũririkania. Limuru Archdeaconry so praise and worship nĩ ndamwĩra nĩ mweri 7 koguo mũthiĩ na mbere kwĩbanga. Limuru Archdeaconry anniversary nĩgakorwo gũkũ gwitũ. Limuru Archdeaconry anniversary ĩgakorwo kuo mweri 14 June na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kwanjĩria thaa 3 na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩgakorwo nĩ joint. Koguo tũgakorwo na service igĩrĩ, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ at 10:45. Kwaya Sunday kwaya nĩ marabanga mũthenya wao mweri 21 wa June. Mweri 26 June nĩ tũgũkorwo na wĩra mũingĩ tondũ nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo All Saints Revival na tũkorwo na weekend challenge na ĩkwambagĩrĩria kuma thaa 11. Koguo nĩ twĩna ithomo tũbangĩte. Weekend challenge nĩ ithomo ibangagwo cia gũka kũhunjĩrio na kũrivaivwo na tũkanjĩria mweri 16 kinya mweri 28 nĩguo tũkagĩa na climax. Koguo ũhoro ũcio twĩnaguo na nĩ wadi wĩ under DDM na nĩ tũkũruta wĩra ũcio na nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Limuru Archdeaconry Mothers Union Fellowship ĩgakorwo kuo mweri 16 the next week Thursday na ĩgakorwo gũkũ gwitũ All Saints na ĩkanjĩrĩria 9:30 na atumia othe nĩ marorio magekĩra uniform na mwarĩkia ũguo mwĩtĩkĩre gũtithia thutha ũyũ nĩgetha mũbangwo na mũbange
offertory na nitwarutire 33,000 na magana matatu ma 75 tukigana joint type tukiruta igana rimwe ria 25 na magana matano. Wednesday now money to have 7,950. Wednesday Easter gifts arama utikuheana iheo cia Easter makiheana 17,000. Sunday Easter gifts bahasha tukishokia 165,550 na wale arama hodire na pay bill makihoda 13,840. Mushiro ria ria tukomborithagia nyumbere ĩrĩa nitware iheo ciringi 30,000 nacio ground citu gũkũ nĩ mũĩ gũkũ gwitũ nĩtũkomborithagia kũrĩa andũ megũka nĩ tondũ wa mohiki reception nĩtuonire ciringi 30,000. Rĩu toto ya mbeca iria tuonire tũkĩona 2,400 ma 23 na ciringi 200 ma 15. Kaitũre mwathani rũgĩ tũraiga kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo nĩgetha tũkamenya kũrĩa kanitha ũrorete. Twĩrama koguo nĩtũramenya rĩu ndũngiuga atĩ ndũĩ woria kana gũkũ nĩ gũkomborithagio ũkoiga nĩ gũkomborithagio mũndũ agoka na tũkona mbeca icio ha tũgaciona haha ithu tiguo. Koguo maũndũ maya nĩ mega mũno na Canon nĩ atũtwarĩte wega githĩ tiguo i. Koguo nĩtũgũthiĩ tũkĩonaga maũndũ maingĩ. Nĩ mwaheirwo kĩheo cell 1 cell 1 nĩ muoire kĩheo kĩanyu cell 2 na cell 3 mũtioire iheo citũ cia iria twambĩirwo ithu tũthire na iyo tũraheirwo na nĩtũkĩrĩgĩte kuona kũndũ tũgũthiĩ tũgacokerio guoko tita gũkũ gwĩkaga atĩa kuma gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere gũtungata. Msemaga isingekuwa ni wewe because wote ni nani mwingine angeweza hii kazi? Hakuna. Sisi na kampeni nasema ukweli tu. Ukweli. Unafanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki zaidi na familia yako. Kwa hii ya revival nakumbuka kitambo kuna wakati tulikuwa majioni hivi. Mnakumbuka? Kitambo na tulikuwa tunakuwa na wakati wa kuomba na Mungu alikuwa anashuka. Huyo Mungu hajabadilika, ni sisi tumebadilisha. Kwa hivyo Canon anataka tuwe tunakuwa na wakati kama huo. Kwa hivyo tusione ya kwamba Juni ni mbali, tuombee hizi tarehe 26, 27 na 28 from 5. Tuziombee sana. Alafu tutakuwa na hiyo Sunday ni itakuwa climax. Tulihamwe. Tuziombee sana na sisi wenyewe tu tualike wengine. Sema sisi sasa kuna revival. Na kweli revival inakuja all sense. Mungu atubariki pamoja. Asanteni sana. Basi tusimame tupokee baraka zetu. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi na familia zenu hata sasa na hata milele. Amina. Tunashukuru sana. Kiongozi wa ibada yetu ni Jane Omwangi na tumwappreciate hata yeye.